kabisa ohoro munene tukiri naguo ni ati muini wi gatu guku bururi-ini na muno gitaro-ini kia Mount Kenya uyu ainaga nyimbo cia mataro wakienda muno nyimbo cia muthungutho wakienda muno makiria cia wainga. Ndeto ni ciumbukite ati ngari muthemba wa Mercedes eriga kwigwatira mieri eigana na mihituku iyo ndiari thigino yake. Ici ti ciugo cia profesa thikiriria haha ni ngoranire na andu kuria gwa Facebook mareta Soft Radio News KE na ndakora macuritie ndumiriri haha ni nguguthomera. Nguthi ya kinanda kia mugeto DJ Fatxo ni akanite ndeto ati ngari yake muthemba wa Mercedes agurirwo ni nyarari ya Murang'a County Sabina Shege uyu arari maito wa county kuria Murang'a ni aranominatirwo thutha wao gukorwo mena ndugu ya kiwendo. Ndeto ya wendo wao ikoretwo igitenderio kwa kahinda gugituika ona gathimbo ka ngogoyo ka DJ Fatxo ni karingaga ta biruri kwa mubunge uyu yukani na tina guku ndi. Fatxo arakanire ari kirabu kimwe hingo ya ndaci na arauga we agurire ngari iyo na thithino yake. Riu kai DJ Fatxo ona ndari atwarwo date ni muhiki uria uri ndonyi njega muno gitaro-ini kia Mount Kenya niwe Sabina Wanjiru wa Shege. Acio ni andu megwitwo Soft Radio News makiuga ti murao wa DJ Fatxo ti thigino yake indi ni kio na marihi kuma kwi mubunge uyu wa Murang'a. Nie ni nyingirire hau na ndakenda kumenya a Kenya marauga atia na ndaingira hau ni ngorire o andu aya a Soft Radio News KE matagite mundu gwitwo Wacuka Mucendu uyu ni uhoro munene gwakinya ni mugambo na makimwira akaribu. Niokire agitheka muno kuigua DJ Fatxo wira uria arakiruta kuria Murang'a agicoka akiuga surely was the tag necessary. Ucio ni mundu gwitwo Wacuka Mucendu ni uhoro munene wakinya ni mururi na mugambo. Ndathie na mbere ni ngoranire na mundu gwitwo Nancy augirio ni nguthoma leave our beautiful strong leader alone and natural beauty from God. Arakiuga tigai na mundu gwitwo maito wa county kuria Murang'a arathimwo arathimitwo ni Ngai na mundu o wothe no ende gukorwo nake kinya profesa wanyu mundu gwitwo Nyox nake mundu gwitwo Nyox nake ni okire akiuga ni nguthoma the moment you deny it becomes the truth. Heri kunyamaza tu. Arakiuga o riria mundu gwitwo DJ Fatxo akionekire agikana ndeto icio ni confirmire ati uhoro ucio ni wama. Mundu gwitwo Alice Wairimu nake ni okire akiuga atiriri na hii ndio kuomoka kijana go for it shikilia hapo. Arakira mundu gwitwo DJ Fatxo ndakareki hau anyitite mwanake atonge na ithuĩ tutigwo haha tukimehemeha. Niguo mundu gwitwo Alice Wairimu arakimwira. Mundu gwitwo Charity Kwame nake ni akiukire na akiuga atiriri nikio makiire mami wao nyumba Ngai yukani na tina guku ndi. Arakiuga atiriri DJ Fatxo to ngari agurirwo indi nginya nyumba iria eriga gwakira mamu wao kuria gicagi no marihi kuma kwi mutumia uyu uretwo Sabina Wanjiru wa Shege. Icio ti ciugo cia profesa ni ciugo cia mundu gwitwo Charity Kwame na hau niho uhoro munene ukiri ni ngatho ni guthie na mbere mutwiroreire haha profesa wa mehemehe haria tukiugaga ni uhoro munene. We utasubscribe ite ni wega wike uguo uhoro ucio wa like na gushare turauga ni ngatho na tukauga mutwaririe.